Atongoria a kĩũteti nĩ marutĩirwo mũkana wa kũingĩrĩra mĩũngũrũrio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kũhũrana na ũici wa mahiũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley ya rũgongo. Akĩaria thutha wa gũcemania na honge itiganĩte cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Laikipia, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩ orĩtie ateti na atongoria angĩ metheme kũingĩria ũteti mbara-inĩ ĩno nĩguo kũhe kanya honge cia ũgitĩri kahinda ga gwethana na itoi icio. Oho no oigĩte atĩ arĩa mekũnyitwo nĩ ihĩtia rĩa gũteithĩrĩria kana gũcũgĩrĩria ũici wa mahiũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho hatakũmakania nũ kana ũ. Tunawaomba viongozi wetu ambao wamechaguliwa kwa kura washughulike na maneno ambayo wamepewa katika katiba na sheria kusaidia wananchi kupata miradi ya maendeleo. Mambo ya usalama ni mambo ya usalama na haiambatani na mambo ya siasa, na tumeanza kutafutana na wahalifu wote na wachochezi wakiwemo viongozi ambao wametumia swala hili la majangili kuchochea wananchi na kuiba mali ya wengine na kuua wengine. Na kazi hiyo haitakoma na hakuna mtu atatisha maafisa wetu wa usalama ama maafisa wetu wa kuhakikisha kwamba